Nigukoretwo na ciuria bururi-ini kurumirira arutwo aingi gukorwo magika uru githomo-ini kia mathabu. Uthuthuria wonanitie makiria ma arutwo 50,000 manyitire grade ya E kigeranio-ini kia mwaka muhituku, na nuthu ya arutwo othe makinyita grade ya D+ na guikuruka. Ataramu a githomo mekite uthuthuria makona thina uyu umite o haria mbere, arutwo mari irathi cia thi makaga kunyita mathabu ma muthingi, uguo magakorwo mena thina irathi-ini icio ingi. Oho uthuthuria uyu wonanitie nuthu ya arutwo marikia mathomo ma muthingi na maingira irathi cia iguru matirahota gukorwo magika mathabu uria magereirwo mubango-ini wa CBE. Riu ni guthunduritwo mubango wa gwetha kihonia niguo kwambatiria na kugacirithia githomo kia mathabu kuri arutwo othe mathukuru-ini. Nituwe mathabu makoretwo mena thina thiini wa Kenya. Ukirora andu aria mekire ciana citu iria ciekire KCSE mwaka muthiru 50,000 kana 50,000 manyitire I, na nuthu ya aria othe mekire KCSE manyitire D+ guikuruka. Koguo tukona mathabu ni kindu kina thina, na nikio tukite Embu nigetha tubote gukungwira tuge nigetha tubote kwagirithia mathomo ma mathabu thiini wa bururi witu, no nginya mundu wothe akorwo akinyita itemi riake. Research ira ikitwo ni organization nyingi thiini wa Kenya yonanitie ciana rira irarikia grade 6 uri muico wa primary school marikagia matari na uhoti wa gwika mathabu maria magirire gukorwo makimenya mari grade 3, na yo ni kuonania wahingiririo kumenya mathabu uri grade 6 ndungihota gwika courses iria ciothe ciendaga mathabu ta engineering, computer.